Mbunge ya Naikuru yaya gukorwo irio ya mbere kwanje kuhimbiria watho wa wikiri wa nguo itumiirwo guku bururi-ini. Ona gutuika TMCAs othe marikirite nguo ici cia unduire. Spika wa mbunge ino Maina Kairu augite giki ni kiambiriria kiega. President Kenyatta akiruta Ndumirri ino iria yahagikirwo watho-ini ni wabici ya munene wa watho mweri wa 10 mwaka uyu, atanyite gukuria iganda cia nguo ari kimwe kia itugi ciake gia kuriukia iganda bururi-ini. Na ndahoya nginya mabunge maria mangĩ ana mbunge iria nene ĩtĩkĩrie andũ mekĩre nguo ciao cia ũndũire wao, tondũ ngĩthiĩ ta bũrũri ta wa Nigeria mekĩra nguo cia ũndũire wao. Ragire nĩ ngũbuata njuke ta Mukenya nigetha ana andũ angĩ na ciana citũ cione atĩ me bũrũri mwega, tuikaraga twihumbĩte wega, twina gitio. Uhoro uria wari wakuo wa kwanjia nguo ya bururi to ni hari icio iyo ati no twanjie nguo ya bururi ya Kenya, ni tukwenda uhoro ucio ucokerwo nigetha tuhote kumenya atiriri ungithie America ri nguo ya Kenya ni iriku. Gikaro-ini oro giki mbunge ino ya Naikuru ni irahitukirie ndereti ya gutua tauni ya Naikuru mucii munene wa gikiro kia Nairobi, Mombasa na Githumo, itanya riria maugite mari na mwihoko ni rikuhinga mwaka uyu. Twarikia hani tukunenegera kwi governor na akemetware Senate nayo ithuthurie ripoti iyo icoke yahitukia etware kwi president, na turehoka mwaka utathirite president yauka gutunegera Naikuru charter ya gutuika municipality. Kaunti ya Naikuru ni imwe ya kaunti iria ri na andu aingi riboti-ini ya utari wa andu iria irigite kurekererio, kuria Naikuru iri na makiria ma andu milioni 2.